Kana kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ atĩ onjoria taũni-inĩ ya Kagio ũmũthĩ magĩũkĩrĩte magĩtaraga hathara na nĩ thutha wa biacara ciao gũkorwo ikĩgomerwo nĩ mwaki na ũrĩa ũgĩtuthũkĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ mathaa-inĩ ma thaa 7 kũringana na ũmwe wa arĩa meyoneire mũtino ũyũ nĩ Peter Mwangi na ũrĩa nĩ mũtwarithia wa rori mwena ũyũ nĩ agĩtarĩirie atĩ mwaki kana mwaki ũyũ ũgĩtuthũkire kuma nduka-inĩ ĩmwe ya gũthĩa mũcere. Nake Susan Mũrĩithi ũrĩa nĩwe mwene nduka ĩno nĩ akiugĩte atĩ nĩ agĩthiĩte mahathara ya mamilioni ma mbeca kumana na mwaki ũyũ. Ngumĩte wĩra ngũkĩte kũiga ngari parking, ndarĩkia kũiga ngari parking rĩ, ndauma ngari-inĩ nyambatĩte ndambata ndakuhĩrĩria ndakora nĩ mwaki ũracina gĩthĩi. Thutha wa gũkinya ho rĩ, ndonire ngari ya mwaki nĩ njĩte. Tũteithia mũcere ũrĩa uma kuo na indo ici ingĩ ciuma kuo. Mbĩrĩirie thaa ũrĩa andũ mang'ang'anire twabunja tũnyũmba tũrĩa tuma kũndũ gũkũ. Tũkũbotaga. Na tukĩrĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ